Macagũrirwo nĩguo marũgamĩrĩre aikari a icigo iria matongoragia kuma hau makĩheo rĩtwa mũheshimiwa, no kuma kerĩ kiumia o gĩkĩ magĩtuĩka ekwĩrwo nĩ ũndũ wa gũtũhũka mĩario ya muku na rũmena na guoko gwa thirikari gũkĩmaikia ngono. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa Mara ateire nyina itanagamba njogoo ya kerĩ, ekwĩrwo acio nĩ mekũrokeirwo na magatonyio mĩtoka-inĩ ya borithi maroretio igoti-inĩ makang'ethanĩre na watho. Igoti-inĩ nĩ mamũkĩrirwo o ta mũtugo ta ekwĩrwo arĩa angĩ na matonyio nyũmba ya ageni ya igoti-inĩ nĩyo yũĩkaine ta Kadirumu. Mathaa manini thutha woguo mũcirithania aikarĩra gĩtĩ na thitango ciao ogwata mĩario yao yathomwo. Ũrugarĩ wa kira ki igoti-inĩ. Arĩa mamanyitaga mbaru makĩria arũmĩrĩri ao onao nĩ maringire karĩngĩti na mekinya igoti-inĩ rĩu kuonania ũrũmwe wao na wendi mũnene kũrĩ atongoria acio, no na kwa igoti-inĩ nĩ kũrĩ watho na ene. Borithi nĩ megwĩthaĩte wega gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũingĩ watonya igoti-inĩ rĩu. Sasa tuko na huzuni ya kwamba wabunge wetu walishikwa, viongozi wetu wakapelekwa pangoni. Tuliamkia huko jana asubuhi kwenda kuhakikisha wabunge wetu wako kwa ligani. Gũtirĩ mũndũ igũrũ wa justice na nĩtwagĩrĩirwo mũndũ mahĩtia marĩa ki tondũ acio angĩ matahĩtĩtie matinyitĩtwo rĩ ũrahĩtia nĩkĩ nĩgetha ũnyitwo. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ Kimani wa Ngũnjiri, nĩguo tũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ, tũkĩte twĩ timu nene mũno na tugire tũtingĩmũtiga ũmũthĩ gũndũ gũkũ. Ocira ũgĩthiaga na mbere, acai nao marĩ kamũmbũro-inĩ wa mwĩhoko o metereire itua rĩa igoti. Matanya matiganĩte. Tuko na hofu mingi. Mheshimiwa nĩ collapse igoti-inĩ. Pangani makerera kũmũnengera dawa. Tũtiramuona. Nginya furana. Andũ a nyũmba ciao makĩhoya marekererio kana maheo bodi. Aya nĩ andũ aheshimiwa na nĩ andũ ona ti mũndũ maiyĩte ona ti mũndũ moragĩte, matiagĩrĩirwo gũthiĩ gũkũ magetha tĩri kũrĩa. Borithi makĩiga thayũ kana meke ũrĩa moĩ wega na nĩkuo kũhamũrithia arũrũngani. Thĩinĩ wa igoti ekwĩrwo manyoteire gwĩtwo aheshimiwa rĩngĩ. Count 2 for you, Mr. Bosire. Nao atacokia a makinya ma kĩwatho manyoteire gwĩkaguo. Make this court exercise. Ikinya gwa ikinya cira wathiĩ na mbere, no mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mathaa ma rũru rũgĩcoka gĩcegũ, Jaji Odunga amahe bodi. Hau na hau rwĩmbo rwa ũhotani rwagĩa igũrũ, makĩina na kwĩgerekania na Paul na Sila, na kuoja arũmĩrĩri ao marwamũkĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kuraya.